marĩtwa macio maumire nĩ tũraugire bũrũri wa Kenya wetagwo Kenya nĩ ũndũ mũikamba nĩaumire kĩrĩma gĩtagwo Kenya. Rĩu-rĩ, na nĩtũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Nyandarua, twambĩrĩrie na Kinangop. Kinangop nĩ kuuga atĩa? Rĩtwa rĩu Kinangop rĩaumire, mũthũngũ athiĩ kũu oka Kenya nĩathiaga kwĩrorera kũrima kũu, no rĩrĩa athire Kinangop akĩona nĩ kũndũ flat, akĩambĩrĩria gũthaka kĩndũ gĩtagwo golf. Rĩu kũ nĩkuo athakagĩra golf. Rĩu andũ makĩona agĩthakĩra kũu na nginya mũthamaki nĩaroka kũu gũthakĩra kuo-rĩ, rĩu gũgĩtuĩka kũu nĩkuo King's Golf Course. King's Golf Course nĩkĩo gwetirwo Kinangop. Kinangop nĩ King's Golf. Na o kũu Kinangop hau next nĩgokire akĩhingũrwo thibitarĩ. Thibitarĩ ĩyo nayo ĩtagwo North Kinangop. Rĩu mũgĩkũyũ aigua North Kinangop-rĩ, ndangĩhota kuuga rĩtwa North. Koguo agĩthiĩ thibitarĩ orio, wathiĩ thibitarĩ kuuga ndathiĩ thibitarĩ kwa Ng'othi. Ng'othi nĩ North, kwa Ng'othi North. Koguo rĩu rĩtwa North Kinangop nĩkĩo gwĩtagwo kwa Ng'othi. Na ũtũgĩthiaga na mbere o hau Kinangop kĩu he handũ hangĩ hetagwo Njabine. Rĩu narĩo Njabine nĩ rĩtwa rĩa Gĩkũyũ kweli. Rĩu he mũthũngũ nake wokire hau akĩmũra, arĩ na mũgũnda mũnene mũno etagwo El Chapin. Rĩu El Chapin arĩ na mũgũnda mũnene na mũgũnda ũcio no watuirwo rĩtwa rĩu, mũgũnda ũcio wetagwo El Chapin. Rĩu nake mũgĩkũyũ athiĩ kũrĩma kũu, ndathiĩ kũrĩma Njabine. El Chapin, Njabine. Rĩu macio marĩtwa maingĩ nĩ ithuĩ twagarũrire. Mũgĩkũyũ nĩoĩ kũgarũra maũndũ mũno, na nĩtũgũthiĩ na mbere kwaranĩria ũhoro wa marĩtwa macio. Na thengiũ mũno na mũrathimwo.